Giathe kia nguha ne gutu nakio giathe kia urimi mukinyaniru ne guku gwakayuka murimi guku tugaga ne kuri makiriu ne urimi digital nie Muciria FM murimi digital muthenya wa muthe de county ya Kiambu de Warohio Farm kuria turathoma maundu megi urimi wa kiriu urimi wa thendi ngakunyita ugeni mwiroreri wakwa muthenya wa muthe tuingire guku tuthome hamwe na one ti theru urimi uri guku ni urimi wa thendi tuingire tuhige tugie thendi. Kwiragwo ikinyagira nyeki ne gukorwo ina utongoria mukinyaniru nakuo county ya Kiambu rero arimi ne magukinyanira kioneki-ini kiao gia kugacira urimi-ini tondu ndina governor baba yao haha aranjira muthenya wa muthe ekirite ngufia ya baba wao wa urimi ni baba yao urimi-ini digital. Mheshimiwa karibu sana studio ino yitu twaseti guku gwaku ta mageithie nomere kioneki giaku thiini wa Kiambu county murimi hena kaundu hihi mubangire gagukorwo gakimuteithia. Wa mbere ni gucokeria andu othe a Kiambu ngatho aria maratuthikiriria na aria mokire umuthi kwina andu aingi muno guku Warohio guku ni kuria tukoragwo na mugunda eka 52 na igiri wa mwena wa urimi na ni tuhandite mimea ya githemba giothe na twikite uguo nigetha andu mone kweli teri wa Kiambu ni wina onoru muingi muno mone gutiri kindu gitangikura Kiambu na nigetha mone indo ta nyanya ici kurite spinach ici kurite indo iria ciothe ikurite guku mone uri ikurite wega nigetha na mone ikurite guku Kiambu tondu gutikire teri urehetwo kuma nanja tumere ati wa mbere urimi Kiambu ona ungikorwo na mugunda munini atia gutiri kindu utangikuria na gutiri mundu utangihota kwirugamirira ni undu wa urimi na nikio twikite effort ino yo muthi ya kurehe andu ayo othe uguo mokite aria mendagia ndawa andu aria makuragia indo cia githemba ni tweyonera guku kwina mutu wa marigu haya kwina mutu wa ngwaci na mutu wa nduma koguo na warikia gwikwo value addition uroroka mbeca nyingi ogo ni arimi akahwa ni moyo no aria mokire guku ni mareyonera uria kongekitwo value addition gakorwo kina mbeca nyingi cue no ironda ikiritwo nigetha andu othe meyonere uria teri wa Kiambu county ungehota guteithia mundu ni maundu maingi muno muheshimiwa na no nyende tuhuterie murimi wa kahwa county ya Kiambu tuikaine yo ari na kahwa kaingi muno no arimi makoretwo magikonya magiaka manyumba manene makiugaga ona gutie na mbeca hihi thirikari yaku he mitaratara irabanga ya kumwira tiga gukonya tondu hena kaundu kana ga gukurehera mbeca ona gukira nyumba ona ni twirite andu na tukauga thiini wa county ati tutikwenda andu makorwo magikonya kahwa turenda guteithania na arimi a kahwa turama encourage ne tukumahingurira mwena wa kwendia tumateithiririe hari fund turathondeka nigetha arimi makuhiririo ni mbeca makoragwo matekurehiririo muno ni mbeca na kahinda gatari haraihu ni turenda gwita arimi othe akahwa guku Kiambu county nigetha tumonie mibango iria tubangite twina andu already thaici marathi magitestaga teri maturaine nigetha mamenye teri urenda fertilizer iriku na ningi already ni tuoete data ya arimi tugakorwo na ritwa na GIS ya kuria mundu aikaraga tukamenyaga ritwa ri na mundu aikaraga kuna nigetha fertilizer tere riu irauma gwi thirikari fertilizer yo irehagwo mundu individual nigetha uhoro tuigua kwina ukora mwena wa fertilizer gukorwo gutire na ukora ringi igukinyira murimi uria wagereire no ti murimi uria oikaine. Exactly turenda fertilizer ikinyagire murimi uria wagereire na nikio twete namba cia thimu data yothe nigetha mundu wothe akoragwo ati ni egukinyirwo ni fertilizer na agakoragwo ati no ahote gu complain akitwira ati ni ndinanyita fertilizer na koguo ni turahingurania uhoro ucio na njira nene muno nigetha tuhuthire technology iria ya kisasa ya communication. Migunda county ya Kiambu ethiete o igikundera uguo tutikwira andu marimi urimi uria munene arimi marorete urimi-ini wa ng'ombe hihi mahiu ni umahaririirie he maundu uramera nie da governor wanyu nie kuma mwanjagura he mitaratara ina ikumuteithiriria murimi wa ng'ombe uramwiciria ate murimi wa ng'ombe ona tari kuria daumaga tondu south kuria tuguthiete githurano mucemanio wa guthura management njeru tondu thiini wa Kiambu county ni turahitukirie watho mweru wa cooperatives
turenda cooperatives mathuranage thutha wa mĩaka 3 na mũndũ athurwo maita merĩ athii akahuruka na kuma rĩu ũrĩa tũrahĩtũkirie watho ũcio nĩ tũraugire arĩa makoretwo mekuo mĩaka mĩingĩ ĩkĩrĩte 6 mahuruke nĩgetha tũgĩe na management njerũ tondũ cooperatives thĩinĩ wa Kiambu ikoretwo igĩthũka na ikĩrũa nĩ ũndũ wa mbara cia tongoria arĩa mathuragwo mũndũ aikara mũno akagarũrũka na koguo rĩu mwena wa ũrĩmi wa mahiũ thaa ici ũrĩa tũreka nĩ atĩ tũrenda kũ make sure ta rĩu nĩ tũmahete coolers na njĩra nene mũno coolants nĩ tũmahete nĩ tũramahũrĩra ta Limuru nĩ tũramagũrĩra pasteurizer Gatundu South nĩ tũramagũrĩire rori ya gũkuaga iria na tũgũthiĩ tũgĩkaga ũguo na Gatundu North nĩ tũkũmagũrĩra Rari the same nĩ tũramacagũra tũramarũgamĩrĩire maracagũrana mena management njerũ na tũramaheire kura na koguo onao nĩ tũkũmagũrĩra ngari ya gũkua iria koguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithanagia na andũ arĩmi a iria. Bwana Gavana, ona tũngĩmagũrĩra kula iria na tũmathondekere barabara iria tũtarĩ na thoko gũtiga kũndũ tũramatwara thoko wĩna mĩtaratara ĩrĩkũ ya gũkorwo tũkĩmakuhĩrĩria thoko tũtikaugage atĩ iria nĩ makĩnyitana. Wa mbere tũrenda kũmateithia mũno na value addition nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũkũmagũrĩra pasteurizer nĩgetha makapackage iria magakoragwo kinya iria nĩ marendia butter nĩ marendia yogurt nĩgetha igakoragwo iria to rĩrĩa rĩa kũnyuo peke yake igakorwo iria nĩ rĩrauma indo nyingĩ nĩgetha mũrĩmi akahota kũgũrĩrwo iria mbeca nyingĩ akona kĩng'otore harĩa nĩgetha agakenera ũrĩmi wake. Mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkĩũrĩra ũrĩmi ikiugaga nĩ ushamba ikiugaga wĩna gĩko ikiugaga na ndũrarĩha hihi mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kiambu he kaũndũ ũngĩmera matikorĩre ũhiki makuĩrĩrie atĩ ũrĩmi-inĩ kwĩna mbeca? Niĩ no ndĩmerire moke meyonere gũkũ ũrĩmi mũgũnda kanini ũrĩa karauma indo nyingĩ na mũndũ angĩkĩendagia indo ta ici obviously na mbeca nyingĩ mũno koguo ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ tafadhali ukai mwĩonere gũkũ ũrĩa Kiambu county mwĩonere gũkũ nĩ Kiambu county tĩri ũyũ nĩ wa gũkũ gwitũ muone indo nyingĩ ũrĩa gũngĩkũra indo na njĩra nene na mũtarwo tondũ gũkũ kwĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere kuma andũ aitũ a ũrĩmi na moke meyonere mĩthemba mĩingĩ mũno ya ndawa ĩrĩa matoĩ iria cigiragia ongorwo nĩ indo irĩo nĩ mũdudu koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũkai gũkũ wa Rũhiũ kũrĩ arĩmi maremwo nĩ gũka wa Rũhiũ na nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ kũrĩa hihi kwĩna maofisa a thirikari ya county twĩna extension workers kila sub county gũtirĩ kũndũ tũtarĩ na andũ a gũtara andũ na mũndũ no kũria gwa sub county oria andũ a Girigaca meha na andũ acio twĩnao andũ aingĩ mũno mũndũ no gũthiĩ amonie ũrĩa arenda no kĩrĩa arenda twĩna andũ a gũtara andũ na njĩra nene mũno na thĩinĩ wa Kiambu county ihika twĩna andũ makĩria ma 300 matarĩ na wĩra ũngĩtiga gũthiĩ gũtara farmers na nĩ andũ arĩa akũrũ atene kana hihi nĩ andũ marahota kũingĩrana kinya na no nĩ andũ ethĩ tũgĩandĩkĩte aherũ koguo rĩu andũ matikamake ũguo mũndũ ndakaigue ena wasiwasi mũndũ ndakaigue na wasiwasi ũhoro ũcio nĩ tũrorete wega kĩrĩa we no tũrakaribisha andũ moke meyonere mũndũ atige gũcomplain haraihu mũndũ ũrarĩma hihi na nĩ aremotwo nĩ kuumĩria mũrigo wake rauga barabara gwitũ gataracaga gwitũ no twende mũno mũndũ ũrĩa arona barabara kena thĩna gwake kana gataraca kena thĩna gwake anyite MCA wa gwake nĩgetha MCA ũcio arehe report kũrĩ niĩ nĩgetha tũhote kũhĩtũkia yũke thondekwo ona andũ nĩ marona wĩra ũrĩa tũraruta wa bara na njĩra nene mũno koguo mũndũ aera MCA wa gwake rĩ ithuĩ na ithuĩ no kũhĩtũkia tũgũithũkia nĩgetha thondekwo na tũhithũrĩrie hihi kana ministry yaku ya Girigaca we nĩ ũkoragwo ũmenyitĩte na hinya kana no rĩu ũngĩkĩona function ta ĩno ũguo ti wĩra wakwa wa gũgĩtũma gũkorwo kũhuana ũũ nĩ ũrĩa ndĩmenyitĩte na hinya na nĩ ngwenda gũcokeria aruti a wĩra aitũ ngatho tondũ function ta ĩno mũndũ wothe ũroraga maũndũ na njĩra njega nĩ akuona wĩra ũrĩa mũrute gũkũ nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra mũnene na andũ othe nĩ marakenera wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ thaa ici na ngwenda kũmera tũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩno twĩnayo ũmũthĩ. Asante sana Bwana Gavana. Thank you. Asante. Nĩngatho. Nĩ ũrakĩigua mheshimiwa ũrĩa aratwĩra atĩ tũtigakorwo na wasiwasi maũndũ mothe nĩ mabange na ndĩkũigua maũndũ nĩ mabange ngamenya mbeũ njĩthĩ no nginya ĩkorwo ĩkĩrorwo tũtarorete mbeũ njĩthĩ gũtirĩ ũndũ tũreka ndĩna waziri wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Kiambu county nĩ mũmũĩ ti mũgeni mũno no gũkũ gwa kayũ ka mũrĩmi nĩ rĩa mbere gũka mheshimiwa gũkũ rĩ gũkũ twaragia cia ũrĩmi na ũrĩmi digital nĩguo ndĩkoria ũrĩmi digital vijana matikĩrĩ ho me hau thĩinĩ othe ta kĩgeithie mwĩroreri no mũririkanie wewe thengio mũno njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa
Nini waziri wa mbeũ njĩthĩ mathako na ũkinyanĩria thĩinĩ wa Kiambu County na twĩna mĩbango mĩingĩ mũno ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩtũmenyete rĩu mbeũ njĩthĩ ti atongoria rũciũ nĩ atongoria ũmũthĩ. Tukĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ rĩ twagaga youth empowerment na youth empowerment tũtingĩma empower tutamonetie kũrĩa makũruta thendi tondũ norara kimatwara kũrĩa mathako-inĩ rĩ umeraga ũkorwo na handũ ũrathũkũma nigetha ukorwo ona wewe mundu empowered. Hihi mwina mibango ĩrĩkũ ya kurehe youth hamwe turute wĩra hamwe ikundi iria kumanyitithania hamwe nigetha magikinyire mbeca-inĩ? Mibango ĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa Kiambu County kana ĩrĩa tũtanyĩte gwĩka nĩ atĩ nĩ twambe tumenye ayuthi aya twĩragwo meha. Nĩiguaga andũ makiuga 80% of youth are employed, ukaigua 20% are looking for job, no ũngĩũria marĩtwa mao na meha ndũĩ. Koguo Kiambu ũrĩa tũreka kahinda-inĩ gaka nĩ kwamba kũngania data ya ayuthi othe a Kiambu County. Tumamenye na marĩtwa, tumamenye na maũndũ marĩa maratanya gwĩka, their interests, their skills. Nĩgetha ũngĩũka ofici yako ũnjĩre nĩ ũrenda plumber, ngahutio kabatoni, ngakwĩra ndĩna maplumber 20 Kino, ndĩna maplumber 45 Gĩthũngũri. Nĩyo nĩ gũtũteithia mĩtaratara-inĩ ĩrĩa thirikari governor witũ abangĩte, tũkamũteithĩrĩria gũtwara kĩgĩna kuringana na need base kana kuringana na ayuthi marenda atĩa. Koguo twambĩte kuoya data na nĩyo ĩrathiĩ na mbere kuoyo thĩinĩ wa Kiambu County na tũkoria ayuthi harĩa mũgũkorwo nĩ andũ a kuma county makiuga nĩ mekwenda mwĩyandĩkithie nĩ wega nigetha tũkorwo tũkĩmenya arĩa nao maretha mawĩra nĩ igana. Twathiĩ twacemania na kambuni iria iraheana mawĩra rĩ tukamera twĩna ayuthi a Kiambu aigana ona marenda wĩra mũna. Rĩu tukahana tarĩ kuma place turama place nginya kambuni itarĩ cia thirikari. Tugaga kaingĩ umoja ni nguvu. There is power, so much power in unity. Ayuthi a Kiambu nĩ maretĩkĩra kũnyitana, kwĩna youth groups kũrĩa ayuthi a boda boda, ayuthi a saloni, ayuthi a ũrĩmi-inĩ nĩ maretĩkĩra kũnyitana marute wĩra hamwe. Ũngĩkenda kuona ayuthi erutĩri, ayuthi mendete kũnyitana me thĩinĩ wa Kiambu County na tukoretwo tukimera manyitane ikundi tondũ nĩ hĩndĩ tukirie kũrekereria kĩgĩna kĩa Jijenge kĩrĩa gũkorwo kũmateithĩrĩria gwĩka biacara ũrĩmi ta ũyũ. Ona gũkũ no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũrĩmi ũrĩa tũkũrehe ayuthi gũkũ tũmarĩhĩre mathome kwa mĩeri 3 na ona mathoma kĩrĩa megũkorwo magĩkũria magatiga mendia makaumĩra mena kĩndũ o kĩnini gĩa gũthiĩ kwambia ũrĩmi kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrĩma kũrĩa gũtiganĩte. Ũguo nĩ kuuga ithuĩ ayuthi tũramanyita tukienda kumuonia ati tiganio Kiambu County ndĩngĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩno mheshimiwa tũkwaragia nake nĩ agweta ha value addition na value addition nĩ kuga nĩ ho mbeca irĩ. Value addition nĩ kuga to mũhaka ũhutie tĩri nĩ thokoro ĩ mũrĩmi. Inyuĩ nĩ mũramathomithia bata wa gũkorwo tũgĩthiĩ process and agro processing value addition gũthondeka indo ingĩ ciumanĩte na mũgũnda na tũtakũhutia tĩri. Nĩ tũreka ũguo na nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩka ũguo na governor aratinda agĩtĩtĩrithia twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition. Na kĩrĩa kĩratũma value addition ĩkwo nĩgetha ũrĩa waruta mũgũnda agakora hena market. Akorwo he andũ arĩa marathĩa mĩtu magathiĩ makagũra ngwacĩ, makagũra pumpkins icio marenge kuma kwĩ mbeũ njĩthĩ, moka meka value addition, ithuĩ na ithuĩ consumers tũgaconsume. Ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ gwa kahinda karaihu andũ matũire kana tũtũire twĩcirĩtie ũrĩmi nĩ wa mũgĩcagi kana ũrĩmi nĩ wa mũthĩni kana wa andũ arĩa akũrũ. No nĩ ũrĩa twathomithĩtio tene to twakĩragwo lemwo nĩ ũthome kana ũgatuĩka mũndũ wa kũrĩmia gũkũ. Werega gĩthomo biũ ũcoke mũgũnda wone ũrĩrĩma gũkũ. No rĩu tũrageria kuonia mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, wenda kũgĩa indo narua ũrĩmi wĩho. Na tondũ aciari aitũ aingĩ rĩu matirahota kũrĩma nĩ mĩaka nao nĩ tũramoria komborithia ciana cianyu mĩgũnda ĩyo akamĩira mũmagaĩire kana ũmere rĩmaga haha kĩrĩa waruta ngarĩa 30% na okarĩa 70%. Koguo tũrathiĩ na mbere nginya kwarĩria aciari tũkamera ĩkorwo wĩna mũgũnda mũnene rĩ ithuĩ nĩ tũgũtũma extension officers arĩa no mĩyuthi moke makuone ũrĩa mũrũgu angĩrĩma hau na kĩrĩa gĩkaima hau rĩ mũkagayana nake. Koguo mũciari agateithĩka, mũyuthi agateithĩka na tũgakorwo tũkĩhũnia Kiambu County. Tũkoretwo tũkiuga bũrũri wa Kenya gũtirĩ na mawĩra nĩ magire. Hihi we wĩta mbeũ ũtanjĩte ũkwĩra andũ atĩ niĩ ndĩmeraga mawĩra mekuo nĩ ithuĩ tũregete kũmaruta. Reke njuge mawĩra mekuo na niĩ kaingĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩroka ofici kũnjũria wĩra makandehera CV kũria wĩra. No woria mũndũ ũrenda wĩra ũrĩkũ augaga o ũrĩa ũngĩoneka. Kiugo kiu kia o ũrĩa ũngĩoneka nĩ kuga ũcio nĩ kuga we nduri uramenya kĩrĩa ũrenda. Nduri na kĩoneki kĩa ũndũ wothe. Ningĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ tiga kuga ũrĩa ũngĩoneka uma mũciĩ ũkĩmenya wathiĩ gwetha wĩra ũrĩkũ. Ũke tondũ we nĩ ũĩ atĩ skills ciaku iragũtwarĩra hana. Maũndũ marĩa ũrenda gwĩka we wĩta mbeũ njĩthĩ
ni uramenya wina kioneki kiriku na hu no ho ngiteithikira no ngiuga wira uri ungioneka ona ni ndunahe kahinda ga gugucariria wira tondu nani kugieterera uri ukoneka no he ugoka njira atiriri ni ndenda gutuika kindu kina koguo ucio ni wongeta koguo mbeũ njĩthĩ tũrathiĩ na mbere na kũmathomithia mũndũ akorwo na kĩoneki na ũkorwo ona okorwo ndũrĩ na maratathi harĩ o kĩrĩa wendaga gũtuĩka ona okorwo ndũrĩ na degree ndũrĩ na diploma ndũrĩ na maratathi wambe ũmenye kĩrĩa ũngĩtuĩka tondũ no igwa ũrĩa ũngĩtuĩka ũkũheo wa kũhata ũhate thikũ 4 ũhone maheire atĩ wĩra wa gũtheragia nĩ kũnjĩra maranjĩra arĩria mũndũ mwĩthĩ ũrĩmi-inĩ ũkoretwo akĩingĩra no finances nĩ ikoretwo ikĩmũhe challenge mwarĩrie ũmwĩre kana hena matumaini no mwĩre kana hihi kĩrĩa agũkũria rĩ nĩ mũkũmũ support akorwo agĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ũrĩa tũreka twĩta thirikari ya Kiambu County rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rũrĩa ndũgamĩrĩire tũranyitanĩra na rũhonge rwa ũrĩmi rũtongoragio nĩ Waziri Kamau nĩgetha twambe tũthomithie mbeũ njĩthĩ ũhoro wa kũrĩma twarĩkia kũmathomithia tũtikũmatigĩra hau tũkamoya tũkamethera kũrĩa mangĩthiĩ na mbere na kũrĩma na tũgũkorwo tũkĩiguithania na arĩa mena mĩgũnda either tũgakombora kana tũkamanengera kũmaya kwĩna volunteers aingĩ mũno mangĩenda tondũ na mũgũnda waku warĩmwo nĩ wagĩa na value koguo akao kũrarĩ gĩthaka rĩ na twakũhe andũ marĩrĩ maku rĩ mũndũ ũngĩoka awona rĩ nĩ wongerera value rĩu ũrĩa tũrera mbeũ njĩthĩ mũtaratara ũyũ wambĩrĩria thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu County mwĩyumĩrie piũ tondu tukumuhe mbeca thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa Jijenge atĩ ũthiĩ ũkambĩrĩrie ũrĩmi no ndũkwamba kwambĩrĩria ũrĩmi tũtambĩte gũgũthomithia ũkwamba ũthome yes tondu haha nĩ ũrĩmi nditi na kĩrĩa ũrathomithio nakĩo tondu nĩ practical nĩ haha ti mabuku na maratathi ũguo ũkagaĩrwo mũgũnda haha gĩcunjĩ ũkerwo kĩrĩa gĩkaima haha thutha wa mĩeri 3 wendia nĩcio mbeca iria ũkuona gũthiĩ rĩu kũrĩma harĩa hangĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩma nacio no tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ kũrĩmithia kana guthomithia arĩa angĩ mangĩenda kũrĩma turorie mbeũ njĩthĩ tafadhali mwĩyumĩrie hata mimi ni mũkũrĩma bwana nĩ nĩmĩte ngwacĩ mũno no ndĩrenda gũcokerera ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ mũgũnda gwaku no mũthenya ũmũthĩ rĩ kwenda ũrore kamera ĩrĩa ũmere ti therũ kũrĩma to kuoya icembe tondũ gũkũ gwaka kwa mũrĩmi tugana nĩ ũrĩmi digital kũrĩma to kuoya icembe reke ngwĩre kũrĩma to kuoya icembe maũndũ nĩ digital na Kiambu County tũrera mbeũ njĩthĩ kũrĩma to kuoya icembe nĩ tũrĩme smart ti tũrĩme hard tũrĩme smart tũrĩme smart yes asante thank you shukran gwĩraga o kaingĩ nĩ ũrĩmi digital niĩ ngwamba nyumagara yo hanini njemania na arĩmi gũkũ njemania na othe tondũ tugĩte gũkũ tũkũrĩma kĩrĩu tũgie mbeca tũingĩre mũgũnda tume na thendi tũgathiĩ haraya